Matereba marori ma mĩrigo na mũthanga makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya makiuga atĩ nĩ maragagio nĩ maabitha borithi ceceni-inĩ ya ithimi cia ũritũ hamwe na maabitha a KENHA makiuga o nĩ mathingatithĩtie mawatho marĩa mabatiĩ. Kũringana nao, ngari ciao ciahĩtũka ithimi-inĩ icio makoraga maabitha a KENHA mametereire barabara kũndũ gũtiganĩte na makĩria mĩikũrũko-inĩ na mĩambatĩro-inĩ ya barabara. Kwĩna wĩmburi Suswa na tũkoragwo tũthimĩte mũthanga na tũthimĩte mũthanga rĩ, ngari ĩyo ya wĩmburi rĩ ĩgoka gũtũteng'eria na gũkũ tũgĩikũrũka mĩikũrũko ĩno nĩgetha marĩe mbia, tondũ ona makũrũgamia rĩ mabatiĩ makũrũgamie. Okorwo nĩ ngari rĩ mathime ngari na marũgamie ngari kahora, no rĩrĩa mareterera ngari atĩ ũkĩte ihenya ikũrũkĩte gũkũ rĩ nĩ kũhatarica marahatarica maica ma andũ aingĩ. Rĩkia kĩrĩma-inĩ gĩa kĩrĩa kĩ harĩa kanjũ-inĩ ya Kiambu rĩu hau nĩho wambagĩrĩria kũingĩria heho, na ti atĩ nĩ kũingĩria heho ũkuĩte mũrigo mũnene, aca ndũkuĩte mũnene, thĩna nĩ ũmwe matinde magĩkũrũgamia bara. Ningĩ maugĩte ngari iria ciaremwo kũrũgama mĩikũrũko-inĩ kana mĩambatĩro-inĩ ĩyo ikuĩte mĩrigo iteng'eragio nĩ maabitha a KENHA. Ica ikuhĩ nĩ ndereba ũmwe ũrĩa ũrahonokire gĩkuũ cia rĩera gũkĩrĩkana atĩ arateng'eretio nĩ maabitha a KENHA na rori yake ĩragwa na arĩa marathiaga mĩkĩra-inĩ ya barabara marahonoka kũgwĩrwo. Ti rĩa mbere tondũ ona kĩroko mauma kuo na nĩ megũteng'eretie ngari ĩngĩ, no yo nĩ ĩhotire kũrũgama na makĩaria nao na matwarwo borithi. Niĩ kumĩte na mũthanga ngĩikũrũka kuma Kamandũra ĩrorete na Rũaka moka makinya Gabũkũ rĩ, gũkinya Gabũkũ rĩ ngari ĩyo ĩ thibindi moka mamĩteng'eretie mamĩingĩra o rĩmwe mbere. Ndereba rĩ ona ngari ĩno rĩ ndekũmagũtha na thutha, ameherera kando ĩna mũthanga, kũmeherera kando rĩ ngari yakoma. Arĩa mareyoneire mũtino ũcio makĩmenereria gĩko kĩu na njĩra nene makiuga mũtino ũcio wahanĩka maabitha acio a KENHA no gwĩthara maretharire. Okorwo mauma andũ ega rĩ marega kũrũgama nĩkĩ tũcire nao, marega kũrũgama nĩkĩ matigũbatie kũra na ici rĩ riboti iria irakinya rĩ mahitha ngari tigoni na mora nĩkĩ. Rĩu ihoya rĩao nĩ thirikari na honge iria ciagĩrĩire kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũhukia thĩna ũyũ kaimana na ngari cio itigage gũteng'erio irũgamagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona ũndũ ũyũ ũkoragwo ũkĩiga mĩtũrĩre ya Kenya ingĩ ũgwati-inĩ. Kwĩna ciana cirathakĩra gũkũ barabara-inĩ mangĩakorwo okorwo nĩ ta thaa ici incident ĩno yahanĩka haha ngari ĩno yagwa haha rĩ okorwo nĩ hauma andũ angĩ haha kando rĩ no kũraga mangĩũraga andũ no gũkua mangĩakua na mũtino ũcio ũngiuma mũnene gũkĩra ũrĩa ũhana. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ morĩtie maabitha arĩa maracũngĩrĩirie mũtino ũcio kwerwo makinya ma kĩwatho, gũkũ ndereba wa rori ĩyo agĩtigwo akĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ Limuru. Ithuĩ twahoya thirikari ĩingĩrĩre kati aca ĩingĩrĩre kati yaingĩrĩra kati tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka. Andũ aya nĩ a Kenyans no kũringana na ũrĩa maratwarithio na mahenya macio mothe marahana tarĩ bangi makuĩte, ti kĩndũ iligo. Thirikari nĩ ingĩenda yoere thigari icio ciuma na ngari o hatua nene mũno. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.